Icera-inĩ rĩake monanio-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Gtech Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ, Karanja nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩendia mbegũ itakinyanĩire ikĩro na ũguo kũhĩngĩca arĩmi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi mareharĩria kũhanda. Mũndũ agũra mbegũ iria njega ena gastika gakoragwo gekĩrĩtwo hau igũrũ ũkahihinya ũgeka atĩ he namba ũkwĩrwo ũtũme hau na nĩ ya tũhũ ũgatũma okorwo nĩ genuine nĩ gũkwĩra nĩ gũcokia nĩ gũgũcokeria message ĩkwĩra mbegũ ĩyo nĩ njega. Koguo arĩmi nĩ ngũmera magũra mbegũ makarora kanyamũ kau ga sticker makonũra magatũma namba ĩyo magacokerio message. Karanja augĩte maabitha a thirikari megũkorwo magĩthiũrũrũka matuka-inĩ mothe gũthũrima mbegũ iria irendio gũkũ akĩũria arĩmi gũtigĩrĩra nĩ magũra mbegũ ikinyanĩire ikĩro kuona makũmbĩ-inĩ ma thirikari kũrĩ na mbegũ cia kũigana. Mũrũgamo ta ũyũ ũkĩheanwo nĩ mũikari gĩtĩ wa mũgũnda wa Gtech Peter Karanja na arĩa nĩo aharĩria monanio maya. Mwaka ũyũ twĩna mbegũ cia kũigana cia mbembe, cia mboco na cia iria ingĩ. Kenya Seed na arĩa angĩ nĩ makũrĩtie kĩrĩa mbegũ cia kũigana. Na kĩrĩa tũreka nĩ njũĩ kwĩna andũ marageria broker irageria gũtonyia kĩrĩa mbegũ iria itarĩ njega na thirikari nĩ ĩrarora mũno na twĩna multi agency, multi agency team ĩrathiũrũrũka na nĩ tũgũthiũrũrũka mũno tarĩu nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa mahanda nĩ makuhĩrĩirie nĩ marageria gũtonyia mbegũ icio. Technological transformation in agriculture is no longer just an idea. It is becoming a reality, and we have seen it today, influencing every stage of crop production up to crop processing. This is what puts our meals in the table, at tea breaks, over lunch, over dinner. This is very personal. Wĩgiĩ ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri, minista augĩte atĩ mũcere hamwe na maguta ma kũruga nĩmo makoretwo makĩgũrwo na nja o rĩrĩ bũrũri wĩna mũcere mũingĩ, akĩranĩra atĩ thirikari ĩragathĩka mĩtaratara ya kũnyihia ũgũri wa irio nja wa bũrũri. Mũcere ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũrĩa ũkũragio Kenya 80% umaga haha Mwea, gũkũ Mwea na ũrĩa ũngĩ ũkaumaga Ahero. Koguo thirikari arĩa arĩmi a gũkũ Mwea nĩ ĩrakire damu, nĩ tũra expand irrigation ĩno ya Mwea na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũgĩe na mũcere mũingĩ. Ona mũcere nĩ ũkũragio gũtarĩ maĩ. Mũcere wĩtagwo upland rice. Na nĩ tũrageria kuona mbegũ icio nĩ ciakinyĩra arĩmi nĩgetha manjirie kũhanda mũcere ũcio ũkũragio gũtarĩ maĩ. Ũkũragio ta mbembe, ũkũraga o ũrĩa, koguo nĩ twĩna mĩbango ĩyo. Kĩrĩa kĩngĩ tũra import kĩingĩ mũno nĩ indo ici maguta ma kũruga. Na thirikari ĩna mũbango mũnene mũno wa kwanjia gũkũria indo icio ciraruta oil ya kũruga ta sunflower. Hĩndĩ ya monanio maya, arĩmi mahinyĩrĩrio kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Yara William Ng'eno akĩhinyĩrĩria arĩmi gũthũrima ndawa na bataraitha iria marahũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũgũnda-inĩ wa Gtech Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.